Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwĩga rwa Mwana Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ũmũthĩ twĩkaga summary ya maũndũ marĩa twĩrutĩte. Ngai nĩ atũrutĩte maũndũ maingĩ mũno kiumia kĩu gĩ gĩothe kĩgiĩ characteristics kana mũtũrĩre ũyũrĩrĩire rĩ ũkoragwo hana atĩa. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora maũndũ marĩa monanagia mũndũ ũyũ nĩ ayũrĩrĩire, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime, mũndũ ũyũ nĩ aronekanĩrwo nĩ Ngai, mũndũ ũyũ wega wa Ngai wĩ igũrũ rĩake. Nĩ maũndũ marĩkũ matuonagia mũtũrĩre ũyũrĩrĩire. Maũndũ macio nĩmo tũkoretwo tũkĩruta kiumia kĩrĩa gĩothe, na nĩ tũrorete ũhoro wĩgiĩ kũiyũrĩrĩra gwitũ na njĩra nyingĩ. Na reke ngwĩre Ngai no arathiĩ na mbere kũiyũria mĩtũrĩre ya ciana ciake. Nĩ ndĩramenya February nĩ gũthira ĩrathira, ndĩramenya harĩa ũkinyanĩtie thĩinĩ wa thabarĩ yaku na Ngai, no reke ngwĩre ũrĩa weranĩire nĩ mwĩhokeku na Ngai ndeugithagia. Ngai aiga nĩ egwĩka ũndũ nĩ awĩkaga tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ, twambire na kuona mũthenya wa Monday tukiona atĩ mũtũrĩre mũiyũrĩrĩru ndũkoragwo na gaturumo, ndũkoragwo na full stop, ũkoragwo na koma. Tukiona characteristic ya mũtũrĩre Ngai ayũrĩrĩirie nĩ atĩ ũthiaga ũkiumaga riri-inĩ ũmwe kinya riri ũrĩa ũngĩ. Maandĩko maratwĩra atĩ we move from glory to glory. Tuthiaga na mbere tũkĩkaga atĩa? Tuthiaga na mbere tũkĩagagĩra. Nĩguo maandĩko matwĩra kũrĩ ya Korintho atĩ tũmuvaga from one level to another. Ũguo angĩkorwo we nĩ ũkinyĩte handũ na ũgatuĩka complacent, ũkona niĩ ta ndakinyire, hena kĩũria igũrũ rĩgiĩ kũiyũrĩrĩka kwa mũtũrĩre waku. Tondũ mũtũrĩre mũiyũrĩru ũthiaga kuma ngathĩ ĩmwe kinya ngathĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩguo tuonire tũkĩambĩrĩria characteristics cia mũtũrĩre ũyũrĩrĩire mũthenya wa Monday. Tukiuma hau tũgĩcoka tukiona Isaia akĩratha ũhoro wĩgiĩ gũciarwo kwa Jesũ, akiuga atĩ kuongerereka kwa ũthamaki wake kana kwa ũnene wake gũtigakorwo na mũico. Ũguo rĩrĩa Ngai oka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, Jesũ agakũhonokia agatuĩka Ngai waku na agatuĩka mwathani waku, kuongerereka kwa ũthamaki wake kana wathani wake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku gũtirĩ gũkorwo kwĩna mũico. Ngai agĩrĩirwo nĩ kũ-influence aspect ciothe cia mĩtũrĩre itũ. Ũkamwona nĩwe ũcio nĩ aingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku, maũndũ nĩ magarũrũka. Akaingĩra ũrĩa ũhũthagĩra mbeca ciaku, haiya ũkona maũndũ nĩ magarũrũka. Akaingĩra ũrĩa interactaga na gadget ciaku kana nĩ thimũ kana nĩ TV, ũkona maũndũ nĩ magarũrũka. Harĩa hothe athiĩ ũkona hena difference. Relationship yaku na andũ, ũkorwo arĩ mũndũ wa kũrakara, mũndũ wa kũhiũkĩrwo, ũkona Jesũ nĩoka, ũthamaki wake nĩ wacenjia. Tondũ influence ya ũthamaki wa Ngai kana overflow ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna mũthia. Ũguo noguo kũrathimwo gwitũ, tũkarathimwo mwena ũyũ, tũkarathimwo mwena ũrĩa ũngĩ, tũkona wega wake thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa biacara citũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa ũtungata witũ na maũndũ marĩa twĩkaga. Isaia akiuga thĩinĩ wa Isaia 9 mũraini wa 7 atĩ ũthamaki wake no wathani wake ndũgakorwo na mũthia, ũthiaga na mbere ũkĩongerereka. Wednesday nĩ tuonire atĩa? Atĩ njĩra cia andũ arĩa athingu ihana rũcinĩ gũgĩkĩa, ithiaga na mbere igĩkaga atĩa? Igĩcangararaga kinya mũthenya barigici. Ũtheri wa ciana cia Ngai na ũyũrĩrĩru wao ndũkoragwo na mũthia. Wambagĩrĩria ndatakorwo rĩu harĩa ũrĩ February kũroneka tarĩ hĩndĩ gwĩ 6 kĩroko no gũkoragwo na mairia, gũtirĩ kũrara biũ, no maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ maũndũ maitũ mathiaga makĩagagĩra. Harĩa ũrarĩ ira tiho ũrĩ mũthenya wa mũthĩ na tiho gakorwo rũciũ. Ngai athiaga na mbere agĩkwambatagĩria ngathĩ ĩmwe kinya ĩrĩa ĩngĩ. Ndũkamake, no waneta gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Nĩ harĩ brother tũrahoyaga nake kiumia gĩkĩ akanjĩra mahoire ũndũ ũyũ nĩ nginyĩte mũthia, ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Nĩ ndĩraririkana ndamwĩrire ndũkamake, tokorwo no kuonekana ta gũtarĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere, no na kũu rungu Ngai araruta wĩra na njĩra nene mũno. The following day ahũrĩre thimũ akĩnjĩra, do you know ũndũ ũyũ njetereire mĩaka Ngai nĩ aũhingia. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai athiaga na mbere agĩtheragia njĩra cia andũ arĩa athingu, ithiaga na mbere ikĩagagĩra, maũndũ mao mathiaga na mbere magĩkoragwo me mega na magĩtuĩkaga mega. Ndũgakue ngoro, ndũgakinye mũico waku. My brother, my sister, hena ũndũ Ngai areka.
nituonire ati characteristic ya muturire uyurireire ni ati andu acio rira marahitukira kuria kwina mathina as they pass through the valley of Baca nigo twathamwe kuria kiria Psalms thaburi 84 matumaga kwarahe mai matumaga gutuike kundu kwega kundu kurathime ithui ni tugaruraga tondu niturirwo ni Ngai ni tugaruraga kuria twahitukira na niturivaga mark kuria wothe twathie niturehaga utiganu niturehaga change thini wa maundu maria tureka. My brother, my sister, ni affectaga miturire ya andu aria mukuruhaganaga nao kana andu aria munyitanagira nao uikagira rumu gathererũka kana uikagira gugatuka andu a Ngai kuria mahitukagira guthiaga na mbere guituikaga springs guthia na mbere gukiagagira guthia na mbere gukionekaga wega wa Ngai gukirathimagwo gukiyuragirira iyo ni characteristic ya andu a Ngai ati mathiaga kuma hinya umwe kinya hinya uria ungi kinya makarugama mbere ya Ngai Zayuni niguo tuonire noguo niguo gutarie gukorwo kuhana muturire uyurireire na muturire urathimetwo ni Ngai. Muthenya wa ira, my brother and my sister, nituronire ati Ngai aturathimite nigetha tutuike kirathimo twagirwo ni gukorwo turi kirathimo kuria wothe twathii andu magaturora makaiga haya Ngai hamwe na mundu uyu Ngai akarora kaiga haya andu makarora makona ti theru uyu na roho wa Ngai. Jakubu agitwarwo kwa Labani kuria arutithagio wira muritu no Labani ni augire ti theru Ngai ni arandathima ni tondu wa mundu uyu. Jusufu muruwe riria athire kwa Potifa nake agituika kirathimo na kirathimo na njira nene muno kinya Potifa akimenya Ngai ni arandathima ni ndu wa kamwana gaka atwarwo njera gugicenjia gukigia na utiganu. Ucio niguo muturire uyurireire ati kuria wothe twathii we are causing change ni turatuma transformation yonekane turatuma irathimo cia Ngai cionekane na njira nene tutiagirwo ni kuikira handu gugatuka kana gukagia na mathina twagirwo ni guthii handu gugathereruka na cio irathimo cia Ngai ikonekana. My brother, my sister, Ngai agirwo tuteithia kuria wothe twathii na maundu maria mothe tureka andu maturora makona muturire uyurireirwo ni wega utugi na irathimo cia Ngai. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati muturire urathimite ni ukoragwo na ngurani muturire uyurireire ni ukoragwo na ngurani tutithie tigakinya handu tuiganire ni undu wa tunini turia twinatuo no tuthie na mbere gukwihoka ni undu wa maundu manene na nigetha irathimo ici citu ciuririre ituike cia gukinyira andu aria angi gikombe kiyurire ni gitaga mai Mwathani tuteithie tuitike irathimo ciaku utugi waku naguo nene waku wonekane thiini wa miturire itu. Thengiu ni gutwariria na ni thengiu ni undu wa guturuta ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ni ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wa kunyitana hamwe nani wikirathimo na ni thengiu muno ni undu wa comment ciaku ona ni thengiu ni undu wa gucia message ino igatuika kirathimo hari mundu ungi. Mawero bogwa thengiu muno my sister, my brother, Ngai akurathime agwike wega na gutuge ndacokia ngatho mutithie thayo Ngai amwike wega na mutuge. Thengiu muno.